Tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 9 ĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra andũ arĩa mekora hatĩka-inĩ ya kũhahamwo kĩmwĩrĩ na arĩa a maciira ma ngũĩ cia kĩmũciĩ kuma kaunti cia Laikipia, Samburu, Meru na Isiolo. Till the smallest of us is safe and secure, then the rest of us are not safe and secure. And the smallest tends to be women and children in terms of safety and security. So when they can climb that tree and sing from that tree, then we can go home and celebrate that we are safe. The British government's passion to come up with mechanisms, solutions, methods to both prevent and respond to sexual and gender-based violence is enormous across the world, and we're committed to it here with our Kenyan partners as we are in the UK and everywhere else where we are present. To the people of Nanyuki, I would just advise or ask, can you talk to a friend, tell them about Polycare so that they are able to know. We may have it here, and if it is not advertised, for people to know that we have such a service here, it may not be of great use. Kũngĩ nakuo makĩria ma arutani 800 a natharĩ kuma kaunti ya Laikipia nĩ matanyĩtwo kũheo marũa ma wandĩkani nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, mũbango ũrĩa gavana Mũrĩithi augĩte ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Na nĩ tũgũkĩmarĩha mwarimũ wĩna degree akwambĩrĩria ciringi 61,000, mwarimũ ũrĩ na diploma akwanjĩrĩria ciringi 41,000, na mwarimũ ũrĩ na certificate akwambĩrĩria ciringi 36,000, na oho maũndũ ma house allowance. Ũyũ nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 7 ũgĩtanywo gũteithia arutani aya wĩra-inĩ wao. Nakuo wondi-inĩ ya Sarama andũ 2,000 nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ wa marĩhi kuma rũhonge rwa Mbĩrarũ cia Ngeretha ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia. Andũ arĩa maikaraga kũraihu na thibitarĩ na arĩa ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca nĩ mateithĩkĩte na ũrigiti ũyũ. We deployed out across Nanyuki to 6 orphanages where we provided primary healthcare and a dental team. And now for the last 4 days we've been across Laikipia providing primary healthcare, dentists, hygienists and working with the KDF and the Air Force out here in Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.